Ica-inĩ nguhĩ nĩ gũkoretwo gũkinyagio riboti cia ngirimiti iria ikinyanĩirio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro gũgĩgakinya nĩ moya wathani. Riboti iria cionekanĩte ta ingĩiga hatĩka-inĩ ũrũmwe gatagatĩ ga ciama imwe ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP RIGATHI Gachagua rĩu agĩteanĩria na kwagĩra kĩene riboti ici. Gachagua augĩte kwa ihinda rĩrĩ o mũtongoria ehokeirwo na gĩbarũa gĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ ũgetĩkĩra kũinũkia President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 akĩhinyĩrĩria ĩno nĩyo agenda yao nene kwa ihinda rĩrĩ. I would like Kenyans to ignore that nonsense that was there yesterday. Sisi hatujaketi kukubaliana ni nani na hatukai haraka, tutakaa baada ya Christmas 2026. For the time being, our single presidential candidate for now is Ruto must go. Gachagua no ugĩte kwanĩrĩra no maiguithanĩirie ũkarirũkia bendera gĩthurano-inĩ kĩnene ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũhe kanya thirikari ĩthũge na mwena wa mũng'ethanĩro na kũmatiga marĩ ũtheri. When we have completed mobilizing the whole country that Ruto must go, then we shall sit down and ask ourselves, hii watu yote tumemobilize kufukuza Ruto, nani ataongoza hawa? We know what you want. Munataka tutangaze mtu saa hii, muanze kumuhangaisha, muanze kumsumbua, muanze kupiganisha sisi. And I have seen a few characters even in the United Opposition wameanza kuagukia hiyo propaganda ya Kasongo. MIARIO President ERIGA KWARIA akiagira kiene ushindani o wothe kuma kuri atongoria a mũng'ethanĩro kuma gĩkuũ kĩa ũrĩa wari Prime Minister Raila Odinga nĩ irarakĩte Gachagua akĩra Ruto ang'ethanĩri ake ti atongoria a mũng'ethanĩro no nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marũgamĩrĩire a Kenya othe. William Kipchirchir Arap Ruto, kama huna habari, mimi nasikia unajigamba ati vile mzee wetu Agwambo amepumzika, ati wewe huna mpinzani. William Ruto, your greatest opponent, if you don't know, are the Gen Zs and the millennials of the Republic of Kenya. Mũcemanio-inĩ ũyũ Gachagua no eranĩire kũhe kanya mbeũ njĩthĩ mĩeke ya ũtongoria akiuga no mena ũhoti wa gũkũra bũrũri kuma mĩnyororo-inĩ ya mwathanĩre mũru. My mission is very simple, is to help you, the young people, get rid of Kasongo and take your rightful place in the governance of this country. Maya magĩthiaga na mbere atongoria arĩa megiritanagia na Gachagua kaunti-inĩ ya Nyandarua matongoretio nĩ Senator wa kaunti ĩno John Methu nĩ mokĩrĩire President nĩ gũtereba bũrũri ta kwĩgĩũterwo, oho makĩmũkĩrĩra nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Watu wa Nyandarua na Kenya nzima, ningetaka kuwasihi siku ya leo, mchukue kura, ndio ngao yako. Kazi kwa doito, tafadhali mundu wothe utoete kura, process eo mu make sure ni mwe kura nigetha maundu maria mothe turauga tukahota kuma effect gikatiba. Tukiraga wote nitugikara thirikari-inĩ ri barabara ĩyo ya kuma Kariamu gũka nginya Chamatari nĩ hana andũ maikarĩte thirikari-inĩ, nĩ hana andũ maikarĩte thirikari-inĩ, na kĩa mũico ri mũndũ wothe ũratwakĩra bara ri nĩ thara tũigũra kana nĩ kura twamũthurire, nĩ ithuĩ twamũthurire kana ti ithuĩ twamũthurire. Mũndũ ũcio wĩtagwo gĩthĩnji ri ti ithuĩ twamũthurire, ti ithuĩ twamũthurire. Ũguo gwakĩrwo bara ũtirĩ mũndũ aratũiguĩra, nĩguo kana tiguo? Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.